Thutha wa ihinda iraya ngari cia sacco ya Namu gũkorwo itegũkuĩra kuma Kangarĩ gũthiĩ Nairobi, rĩu arũgamĩrĩri a sacco ĩno kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmarugũrĩtie irima rĩrĩa ngari ici irĩkuagĩra taũni-inĩ ya Kangarĩ. Na nĩ gĩkeno kuona atĩ Namu nĩ yaheo marũa ma gũka Kangarĩ, tũgakĩongerereka ruti tondũ tũrathiaga Mũgoiri na Kange, Mũgoiri na Murang'a, ndĩna mbathi na Nissan na ciothe ciĩ kwa Namu, onakorwo gũkũ kũrakĩrĩ na sacco ĩmwe. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire thutha wa sacco ĩno gũkorwo magĩkaya kumwo marũa ma gũkuĩra mwena ũyũ nĩ rũhonge rwa NTSA, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie County Commissioner wa Murang'a Mohamed Bare gũtabania mũcemanio na arũgamĩrĩri a matatũ Murang'a, na hau ikinya rĩa sacco ya Namu gũkorwo ĩkĩheo marũa rĩgĩkinyanĩrio. Matatu ile inaitwa Namu, eh? Namu wako na matatu mbili zinafanya kazi hapa. Nilipouliza shida ni nini na tulikubaliana na NTSA wawapatie license, NTSA haijamaliza kuwapatia TLB. Nitahakikisha Ijumaa wiki hii kama hayo hawakupata waje ofisi yangu, wale wali apply kwa NTSA na Na nĩ twanjĩrĩirie wĩra ũmũthĩ na twanjĩrĩirie thaa 11 na nginyagia thaa ici tũtirĩ tũrona thĩna ona ũmwe. Kĩrĩa mũno kĩragiragia tũke gũkũ nĩ tondũ tũtararĩ na marũa, tondũ ndũngĩũka ruti ruti yothe watho wa NTSA ugĩte ũkorwo na marũa ma ruti ĩyo, nĩmo maratũmĩte twage kũingĩra kũndũ gũkũ. Oho arũgamĩrĩri a sacco ĩno nĩ mareganĩte na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambio wa atĩ makoretwo mategũkuĩra mwena wa Kangarĩ kumana na kũhahithio nĩ gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo guoko nĩ aruna ao a sacco ya Kigumo Travelers na arĩa makoretwo magĩkuĩra mwena ũyũ. Gĩkundi kĩu kĩragwo gĩkoragwo gũkũ, niĩ ndikĩonete handũ na ngĩũka nĩ kũigua njiguaga tikĩo kĩragirĩtie tũke. Kĩrĩa kĩragirĩtie tũingĩre thĩinĩ wa Kĩgumo nĩ marũa ma gũka kwa kũruta wĩra kũndũ kũrĩkũ kuma gwĩ thirikari. Hatirĩ gĩkundi ona kĩmwe nginyagia thaa ici gĩtwĩrĩte mũtigakinye Kangarĩ. Ithuĩ as a sacco, as a sacco gũtirĩ ũndũ tũkoragwo tugĩte tũigĩte tũsupportete atĩ nĩ kũrĩ ũndũ tũnyitĩte tũramera nĩ ithuĩ tũrĩmaheaga mbeca na magiragie ngari ingĩ gũka gũkũ. Ithuĩ tũtirĩ tweka ũguo. Na ndĩ ndereba wa Namu na ndatinda gũkũ kuma rũcinĩ na ndirĩ ndĩrona mũndũ ũranjũria kĩũria ona ũmwe. Ndirĩ na gũtirĩ na wagagu o wothe, nĩ kũhoreru. Mũingĩ hamwe na ahũri biacara mwena ũyũ nĩ makenerire gũka kwa ngari cia Namu makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia ũkui mwena ũyũ. Njũkaga thoko gũkũ Kangarĩ na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa ũkui ũyũ ũrokire tondũ nĩ ũkũhũthia wĩra na mũhihinyano wa ngari, na rĩu twĩna wĩyathi wa gũthiĩ na ngari ĩrĩa mũndũ ekwenda. No rĩu rĩ, gũka kwa ngari ici cia Namu nĩ ũteithio mũno kwĩ mwananchi, kwĩ mũthii, tondũ rĩrĩ competition nĩ ĩgũtũma andũ moke to their senses, na makĩria mũno rĩ matũme andũ bei yũke thĩ, na makĩria ma ũguo rĩ matũme services iheanwo ũrĩa ciagĩrĩire. Ũrũgamĩrĩri wa sacco ĩno nĩ ugĩte nĩ ũkũheana motungata makinyanĩru na koguo mũingĩ ũkorio ndũgakorwo na hahũ o yothe kũhũthĩra ngari ici. Ũhoro wa gũte andũ barabara kana nĩ wakua mũndũ wa Nairobi ũgathiĩ ũkamũte Keno, ngari ĩyo yagĩrĩirwo ĩrũgame wĩra wiki ĩmwe na ndereba ũcio abutwo wĩra thĩinĩ wa sacco ĩyo. Na nĩguo gũtigĩrĩra ũkui nĩ wagacĩra mwena ũyũ, aruna ao kuma sacco-inĩ ya Kigumo Travelers nĩ mahinyĩrĩirie bata wa sacco cierĩ kũheana itĩo. Ngĩribotera Njata TV kuma Kangarĩ, Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.